Miaka itatũ kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya yekĩrire mũkana wa matumbĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja arĩ ta njĩra ya kũgitĩra mũrĩmi wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgũithia thogora wa matumbĩ. Ũndũ ũyũ ũkoretwo arĩ mũgarũ na wendi wa thirikari, kuona Akenya nĩo marathiĩ na mbere na gũkaya kumana na thogora wa igũrũ wa matumbĩ. Fredrick Mwaura, umwe wa endia a matumbĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, akiuga thogora wa matumbĩ wambatĩrĩte kuma thogora wa ciringi 300 o nginyagia makĩria ma ciringi 400, ũndũ ũyũ ũkĩmũtiga ũgwati-inĩ wa kũhinga biacara yake. Matumbĩ mendagio 350 he tũrĩa, no rĩu mathiĩte mambatĩte, wakora o mũthenya ũrathiĩ ũkaigua bei njerũ. Wathi handũ hakutigĩte message me 360, ũgĩthiĩ ũkerwo 370, ũgĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkerwo 380. Ũgĩcoka kũruga ũgakora marũgĩte nginya na magũrũ mothe merĩ, wakora marendio nginya 410, wakora hĩndĩ ici mathiĩte magakorwo me 420, magakinya handũ makinyĩte 430. Na rĩu rĩ, ici makinyĩte 430 rĩ, tũtiramenya rũciũ magakorwo mekĩ. Dennis Muthoni nake ũrũragia matumbĩ taũni-inĩ ya Naikuru, akiuga namba ya agũri nĩ thiĩte thĩ, kuona thogora wambatĩrĩte kuma ciringi 15 nginyagia ciringi 30. Toria wholesalers nĩkĩo kĩratũma matumbĩ mahaice ũguo, maratwĩra nĩ mũrĩmi ũrahaicirie matumbĩ tonake nĩ arahaicĩirio bei ya irio. Mary Kabera na ũmwe wa arĩithia ngũkũ kuma gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro arauga kuongerereka kwa ngarama ya irio cia ngũkũ nĩkuo gũtũmĩte ongerere thogora wa matumbĩ, akiuga arĩmi aingĩ nĩ matigĩte ũrĩmi ũyũ kuona ndũrĩ na kĩguni. Andũ aingĩ nĩ maumĩte kĩrĩa poultry farming makeherera nĩ ũndũ wa irio kũhaica. Koguo arĩa matigarĩte andũ anini, nao matigara andũ anini rĩ, matumbĩ makanyiha tondũ gũtirĩ na andũ aingĩ a kũiga na nĩ tondũ wa irio kũhaica. Koguo rĩ, demand ya igũrũ ya matumbĩ na at the right time no nginya tũhaicie matumbĩ nĩ tondũ wa irio ũrĩa irauma. Ona kũrĩ ũguo, endia a irio cia mahiũ na makĩria ngũkũ oro hamwe na ndawa marauga thogora wa irio wongererekete kuma na wagi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere tuuga nĩ wagi wa mbembe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Wa kerĩ nĩ gũkoragwo na taxation ya igũrũ. Rĩrĩ tũrarehe mbembe kuma thĩ cia nanja, ũgakora igoti nĩ rĩa hamba. Rĩu arĩmi oro hamwe na endia matumbĩ makĩũria thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre nĩ yagwa, kuona aingĩ ao biacara ici nĩcio maroraga igũrũ. Niĩ ndĩraruta wĩra wa gũthungũka nĩ tondũ niĩ no nginya ngĩhe ngũkũ ciakwa irio nĩgetha irute matumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No niĩ baida yakwa ĩkanyiha nĩ tondũ angĩkorwo ikũnia nĩ haicĩirio na ngiri na kĩndũ rĩ, koguo niĩ baida yakwa yothe ĩracoka irio-inĩ. No tũhoe mberu ritikakĩre hau na ona rĩngĩhotekeka rĩ, ona rĩcoke harĩa rĩarĩ 330 kana rĩthiĩte mũno rĩũke 350. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.